Uhuru Kenyatta rĩrĩa munini wa president ararutaga wĩra tu ũrĩa agairwo ni president. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nake nĩahetwo gĩturwa gĩa chief minister ũrĩa mawĩra make arĩ gũtigĩrĩra ministry ciothe nĩciahingia matanya ma thirikari. President William Ruto niugite agikoyukia wathani ni akahe munini wake wĩra ũrĩa ũtakahĩngĩcana na wahonge ingĩ kĩranĩro kĩrĩa ahingetie. Kuhitukira watho ũrĩa President Ruto arekereirie no chabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Munini wa President Rigathi Gachagua arĩ na mawĩra ma gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ cia ministry ciothe na gũtigĩrĩra ministry nĩ ciahingia mawĩra marĩa maiguanĩirwo ndundu-inĩ ya maminista. Niwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩrĩa ĩratabarĩra mĩhang'o ya kũgaĩra thirikari cia matũra mbeca IBEC ĩrĩa ona President William Ruto arĩ chairman wayo rĩrĩa arĩ munini wa president. Munini wa president no arĩ na wĩra wa gũteithĩrĩria commission cia thirikari iria ciĩrũgamĩrĩire kwaranĩria na thirikari nene na nginya kũnyabara na gũthũrima ũrĩa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya thirikari nene ĩratabanio. My good deputy Rigathi Gachagua, who I have a lot of regard for standing with me and working extra hours and being part of my support team. And now, by God's grace, he is the Deputy President of the Republic of Kenya. As I promised, my deputy is going to be a very busy person. Musalia Mudavadi ũrĩa niwe mũtongoria wa kĩama kĩa ANC nake nĩahetwo gĩturwa gĩa chief minister o ta ũrĩa erĩirwo hĩndĩ ya kambĩini. Arĩ na mawĩra mana marĩa nĩ gũteithĩrĩria president na munini wake gũtigĩrĩra ministry ciothe nĩ ciahingia maũndũ marĩa maiguanĩirwo ndundu-inĩ ya maminista, gũthũrima hamwe no nyitanĩri na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa mĩbango na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩratabanio bũrũri-inĩ, kwaranĩria na kũbanga na atongoria a Kenya Kwanza mbunge-inĩ cierĩ na gũtigĩrĩra nĩ mahĩtũkia na mathondeka mawatho marĩa megũteithĩrĩria thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo na gũtigĩrĩra ministry ciothe nĩ ciarutithania wĩra irĩ hamwe. That office is probably the most senior office after the office of the president and deputy president. Mudavadi nĩ agũthiĩ mbere ya mbunge gũthũrimwo mbere yake kwanjia wĩra, no munini wa president ndekũbatara gũthũrimwo nĩ mbunge tondũ athurirwo hamwe na President Ruto. President augĩte atĩ athathaũrĩte mawĩra ma ofici ici cierĩ nĩguo itikahĩngĩcane kana cianjĩrĩrie gũthimana icoka cia uge thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Wamũrani wa iturwa itiganĩte thirikari-inĩ ya President William Ruto nĩ wonanĩtie kũhe ũritũ wa mwanya mĩeke ya atumia kĩranĩro kĩrĩa aeranĩire hĩndĩ ya kambĩini ciake. Gatagatĩ-inĩ ka maminista arĩa Ruto amũrĩte, atumia nĩ magunĩkĩte na mĩeke ĩtanyihĩire 7 ministry-inĩ itiganĩte, oro hamwe na kwamũrwo kwa amwe ta andĩki na atarani wabici-inĩ cirĩ na hinya na uge mũnene ya thĩinĩ wa maminista. Julius Karithi wa mũnene nĩ aratarĩria. Ihinda rĩa wamũrani wa maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto rĩretereirwo na mĩtũ nĩ atumia arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũritũ wao nĩ waiguĩka ũtongoria-inĩ, kuona kana Ruto nĩ akuonania dalili cia kũhingia kĩranĩro gĩake gĩa gũthukĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mĩeke ministry-inĩ itiganĩte kũrĩ atumia. Ndeto ĩrĩa yumĩrĩte ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere rĩa wamũrani wake ministry-inĩ itiganĩte. It is also important that we set up the new cabinet early so that we can quickly take charge of the affairs of our country and begin the process of implementing the plan that we set out before the people of Kenya and persuaded them to vote for us on the basis of that plan. Mũthiũrũrũko-inĩ wa kambĩini ciake, Ruto arathing'agĩrĩria gũthukĩrĩra ũritũ atumia na kũmahe hinya kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa gatiba ya mwaka wa 2010, na gũtuĩka ndathurire mũtumia arĩ mũtirithania wake. Namba ya magavana na ambunge arĩa mathurĩtwo thirikari-inĩ yake ĩkĩrĩte ĩrĩa yanathukĩrwo atumia thirikari-inĩ ciothe iria cianathana. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, the Honorable Alice Muthoni Wahome.
wamũrani-inĩ wa ndundu njerũ ya maminista. Icoka cia atumia ciũmbĩtwo nĩ maminista mũgwanja atumia arĩa mathurĩtwo ministry-inĩ itiganĩte, arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kandara Alice Wahome akĩamũrwo ministry-inĩ ya maĩ, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa akĩamũrwo ta CS ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Rebecca Miano athukĩirwo ministry ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika irathĩro. Loslida tu yagĩthukĩrwo ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Penina Malonza ministry ya ũgendi. Florence Bore ministry ya wĩra. Nake Susan Nahumicha Wafura akĩhokerwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mĩeke-inĩ ĩngĩ ministry-inĩ itiganĩte, Ruto amũrĩte Mercy Wanjaũ ta mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista, Monica Juma aheane ũtarani ministry-inĩ ya ũgitĩri, na kuo ũtarani-inĩ wĩgiĩ ihoto cia atumia ũrũmbũyanie naguo nĩ Harriet Chigai ta mwandĩki. Atongoria amwe makumana na gũtiganĩra mĩeke ĩrĩa marathukĩirwo ta ya ũmbunge na wamũrani kũmetĩkĩria kũrika wabici-inĩ ici njerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Hamwe na aria President William Ruto amũrĩte ndundu-inĩ yake ya maminista nĩ arĩa marathurĩtwo gũtungata itura-inĩ itiganĩte icigo-inĩ mwanya, na ũguo nĩ kuga nĩ gũgũkorwo na ithurano nini icigo-inĩ ici. Hamwe na kũrĩa gũgũtabanio ithurano nini nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara thutha wa Alice Wahome kwamũrwo ministry-inĩ ya maĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kwanĩrĩrwo kwa ndundu njerũ ya maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kũhingũrĩte kĩharo kĩa ũteti na kambĩni icigo-inĩ imwe iria kũrĩ na iturwa itigĩtwo theri thutha wa arĩa maracikarĩire gũthukĩrwo mĩeke ndundu-inĩ ĩno. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a waya gũcoka irebe-inĩ gũthura mũmbunge mwerũ thutha wa Alice Muthoni Wahome ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kwa matĩna matatũ gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa maĩ. Ithurano o ta ici nĩ cierĩgĩrĩirwo gũtabanio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township thutha wa mũmbunge Aden Duale gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa ũgitĩri. Duale akoretwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto na nĩ atungatĩte ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya 12. Ithurano ici nini no ikuhutia kaunti ya Elgeyo Marakwet, mũingĩ wakuo gũbatara gũcoka irebe-inĩ gwetha seneta gĩturwa kĩrĩa kĩaya gũtigwo theri. Kipchumba Murkomen akindĩrwo gĩturwa-inĩ kĩrĩa athukĩirwo kĩa minista wa barabara na ũkui. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũbatara gũcoka riko kwamũra mũndũ ũngĩ aihũrie ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo mbunge-inĩ ya Senate nĩ Soipan Tuya ũrĩa rĩu ũthukĩirwo gĩturwa kĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa andũ matiganĩte kaunti-inĩ ya Bungoma monekete magĩitĩra mataũ seneta wa kaunti ĩno gĩturwa kĩrĩa gĩtigĩtwo theri kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa Moses Wetangula akĩiyũkia gĩturwa gĩa spika wa mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tũkwamba kũhũmũka o hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celassi's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetikire wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku, na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230 no kũrĩ mũgũri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Tuhũrĩre thimũ 0718 00 44
555. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Nĩkĩo rĩrĩa ũramũhe Pepsodent to magego make tu ũragitĩra, oho nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũra mwana mũmĩrĩru na wĩna magego mena ũgima mwega na marĩtũmaga asmile hĩndĩ ciothe na akahota kũhingia matanya make ma mũtũrĩre. Usmile kwĩbata. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha long lasting family soap. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi no wende kwĩgira nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Marafa, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway wĩingĩrĩire farere ng'etheire Mangu High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩkarĩire brot ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha milioni igĩrĩ ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa na nowe ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171. Kana ni kamusiye. Shasha! Jakante mwevoko! Leo nataka bagara kaderi. Kuna nginyagia Joy Max mwevoko. Kwanza nitaanza sene wa mamu kumata. Wow! Joy Max mwevoko. Tuge Joy Millers nĩ maratwĩciririe tuothe ngima nĩbĩ. Ĩni ũguo tondu Joy Millers Limited magwĩcirĩtie na mĩena yothe. Joy Max mwĩvoko na raha premium ĩrĩa yũĩkaine ta kabagara rĩu irĩ nduka-inĩ hakuhĩ nawe. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ unyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria rĩu nĩwe minister wa iganda wonjoria na ũigithia. Kuria ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ ma economy athukĩirwo ministry ya President William Ruto akoretwo akĩrĩra onjoria anini nĩ marĩgunĩkaga na ngombo cia gũkĩria biacara ciao. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Thutha wake kwa kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria rĩu nĩwe minister wa iganda wonjoria na ũigithia. Ministry ĩno nĩ cenjetio hanini tondũ nĩ eheretio thothaitĩ na kuohithanio kuma biacara nini nginyagia ũigithia. Minister for Trade, Investment and Industry, the Honorable Moses Kuria.
neo iri na kigina gya kwarahura biacara nini kia muigana wa bilioni 50 kiria president ahuthireire kuha gicunji kinene kia ikia kura ya gukuria utonga wa kumana thi kwambatira. Kigina kiu kirigayagwo budget-ini ya o mwaka. President akoretwo akiuga kigina kiu gikuguna Kenya kuma icigo ciothe cia ubunge 290 aria mari sako-ini na thathaati-ini ngombo iria maricokagia na njoherera nini. Riu Minister Moses Kuria uria uhigeire maundu-ini ma economy niwe ugucuthiririo niguo gutigirira utonga wa bururi ukiumana na wonjoria-ini wa gacira nacio iganda iria nyingi cia kuireta cia utumi wa nguo na uthondeki wa indo ni cierugamia niguo bururi ukahota gutwara indo nginyagia nja wa bururi. Ningi Kuria ni ehokeirwo kurehe igithia guku bururi-ini aria marihuthagira iganda icio iria iguthondeka mieke ya mawira kuri andu ethi. Mbere ya Moses Kuria kuingira uteti-ini arutaga wira na bengi cia nja na riu ugi na urata uria anathondeka mabururi-ini macio agitanyo guteithiriria na gukuria bururi naguo. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Wanjiku wa Kimani. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fuel capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Izi ni cia kiama. Atiriri, kwathi gukomia mbeca kiama-ini. Kota igwite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria nguru ni face 1, uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Diete tudidi. Taito ni kure tondu nginya ria magurite nguruni, na ria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina. Omenya ndaka 10 kuma kagudorodi. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na nima ni kwega. Ni kwanja mutu yari akwina neighbor. Na marendi atia. Kire 380 na no rehe na mieri 6 nitukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagi momoke ya migunda mwariko. Na nima. Novi. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Goko ni kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma ha super highway ũraingĩra kilomita 2. Broti iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya 100,000, balance urehe na mieri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100. Transform dry skin kwa deeply nourished na kwa smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Thayo ngoro-inĩ thayo. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care. Nĩ gũtinagia. Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndagika 10 kuma Kangundo Road turakwenderia 595,000 only na kuo Juja turedia 895 Matsu twejete bohol turakwenderia 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti goko ukaheo mete ya matunda tusherera ofisine citoro irona rwai kana tohorera thimo namba ni 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kũrĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ ũndũ wa kũmũikĩria kura iria nyingĩ makĩria. President William Ruto akĩanĩra ndundu ya maminista atongoria 7 nĩ mamũrĩtwo kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gũtongoria ministry itiganĩte. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kwamũrwo kwa ndundu ya minista nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi ũgũkĩte kũrĩ kwa mwanya kũrĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuona gatagatĩ-inĩ ka minista 22 minista 7 pamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua mũnene wa watho na mwandĩki wa ndundu ya minista maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mũtaratara-inĩ wa iturwa na mabinya macio ũkĩambĩrĩrio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa umĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nyeri acokereirio nĩ Professor Kithure Kindiki ũrĩa warĩ seneta wa Tharaka Nithi na rĩu nĩwe ũrĩtongoragia ministry ya ũgitĩri. Ministry ya ũrĩmi ĩnengerete ũrĩa warĩ seneta wa Meru Mithika Linturi, nayo ministry ya maĩ ĩkabeo mũmbunge wa Kandara Alice Wahome. Gũkũ ministry ya wonjoria ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatundu ya Mũburo Moses Kuria. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi nene ya bũrũri Njũgũna Ndung'u nĩwe rĩu mũterebi wa ministry ya kĩgĩna. Gũkũ ũrĩa warĩ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Nyandarua Mwangi Njerũ agĩtuo minister wa mĩgũnda. Rebecca Miano ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima KenGen nĩwe wamũrĩtwo ta minister wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Justin Muturi ũrĩa ũrarĩ speaker wa bunge ya bũrũri rĩu nĩwe ũtuĩtwo mũnene wa watho. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ arĩa mamũrĩtwo ndundu-inĩ ĩno nĩ mwandĩki wa ndundu ya minister Macewa Njaũ. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa maminista arĩa mabetwo ministry iria igweta thirikari-inĩ marũgamĩrĩire makĩria ma aikia a kura milioni 3 arĩa maikĩirie William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mara ingine tena. President William Ruto ni athukiire komanda wa thukuru wa urutani wa Kiganjo Japheth Koome gutuika munene wa borithi. President augite ni etikirite ihoya ria Hilary Mutyambai ria kuhoya rutha rwa ndwari kwa ihinda ria mieri 6 iria itigaritie utungata-ini wake ruhonge-ini rwa borithi. President no amukirite ihoya ria gutiga wira kwa mutongoria wa ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti na agatha commission ya motungata ma ruhonge rwa borithi yambiririe mubango wa gwetha mutongoria mweru wa ruhonge ruru. Riboti tuguthie na mbere na gukumenyithia tugikurehera ciigie muthako wa shabiki.com. Peter Masinde ni ahotanite muigana wa shiringi milioni 1 kihitaitano-ini giki gia Shabiki. Masinde augite ahuthirite muigana wa shiringi 20 tu iria imuteithitie gutuika muhotani na riwaroria Kenya mageria munyaka wao kihitaitano-ini giki kuona muigana wa besha iria mundu wa mukagira ni imuteithagiriria gwiteithia. Masinde erite a Kenya ati ni muira
ati muthako uyu ndukoragwo na muthutukanio kana kimenyano na uria wina mweke wa kuhotana ni uria wageria munyaka wake. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki Mega Jackpot na nimeshinda shilingi 1300. Imagine niliomba Mungu na nikaweka 10 bob imenipea 300,000. Nashukuru sana watu wa Shabiki juu ni watu wa ukweli hawana ukora wote na ninashukuru Mungu sana kwa kunipea hii pesa. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Nimeshinda 1 million bonus kwa jackpot mbao. Hii pesa nimepangia kununua shamba na kulipia kwa watoto school fees. Nitazidi kuwahimiza waendelee kucheza hii mchezo, sio ya uongo, ni mchezo ya ukweli. Tuna furaha tele siku ya leo kuweza kuwapa na Masinde ambaye ni mshindi wetu wa bonus ya Shabiki Jackpot mbao. Masinde aliweza kucheza jackpot na shilingi 20 tu na hivi leo anaondoka hapa na shilingi milioni 1. Kama unavyojua desturi ya Shabiki ni kuwa tuko na low stakes na maximum bonuses. Hau niho turekera gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini mangio kumamukira wona shihada Thaa 3 na ningi muthenya wa umuthi kuri na tafarira ya taukirwo nyitanira na murioki wa mucokio gitaukirwo mege mainie na dudu ya minister na murutire wa ministry wa wira o ministry ukorwo gitaukirwo makiria kwa ihinda rithi na mbere kwirorera Inooro TV ni njitagwo Winrose Wangui memerekia witu no rithio mirwa shiko